Wakati mimi nilikuwa nasaidia Raila Odinga, walisema mimi ni mtu mzuri sana. Wakati nilisaidia Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais, walikuwa wanasema mimi ni mtu mzuri sana. Saa hizi nimesema nataka kusaidia hawa hawana kazi, wananiita ati mimi ni mkora, sijui mimi ni mwizi. Sasa mimi nataka niwaulize, mbona siku ile nilikuwa nawasaidia my friend nilikuwa mtu mzuri? Leo nimesema nisaidia hawa wadogo nimekuwa mtu mbaya? Wacheni utapeli bwana. Giki nikio kiuria kiria munini wa president akoretwo akiuria micemanio-ini yake ya kwihurira ndebe akienda kuga kuri hingo ari mwega, no hihi kuri hingo Ruto ari akorwo ari mundu mwega. Eto shararuku Gikuyu ugaga kihoto kiunagota mugete nama nĩeritwo kũraga ũkombo-inĩ wa thĩ ĩrĩ maheni maingĩ ta mwere. Ũma nĩ atĩ William Ruto gũtirĩ hingo anakorwo arĩ mũndũ mwega kũrĩ bũrũri ona kana kũrĩ mũgĩkũyũ o wothe. No anga mũgĩkũyũ ũraciarirwo ira ũtoĩ ngero iria ciagerirwo nĩ Ruto mwaka wa 2007 nginyagia gũcinĩra ciana atumia akũrũ na cionje kanitha-inĩ wa Kĩambaa. Uri utoĩ ciĩgiĩ ngero ici nowe ũngĩoherwo gwĩciria Ruto nĩ mũraika ta ũrĩa arenda andũ metĩkie. President Uhuru Kenyatta ndanyitanĩire nake nĩ ũrĩa arĩ mwega, no nĩ tondũ wa thayũ wa mũgĩkũyũ agĩtĩkĩra kũnyitana nake aririkana ruo mũgĩkũyũ atũngirio rĩrĩa acinagĩrwo mĩciĩ akĩhũragwo na mĩguĩ. Ona gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũrĩa kwarĩ hinya kwendia Ruto Mount Kenya nĩ ũndũ wa marakara marĩa Gĩkũyũ kĩarĩ namo kĩaririkana ngero iria anakĩgera. No anga mwana wa Iro ũtoĩ arĩ ũmwe wa arĩa mahũrire Gĩkũyũ mbara cia mbere Molo na Oreguruoni iria ciacũngĩrĩirie ikuũ cia makĩria ma Agĩkũyũ 1,000 mĩaka-inĩ ya 90. Mwaka wa 1992 akĩhagũra wonjoria na gũcaba mbia cia maheni atongoretie batoni ya YK92. Ũndũ mũgate waumaga ciringi 5 wahaicire nginyagia ciringi 20 na ihinda rĩa mweri ũmwe tu. Haha gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nĩho wonjoria wa Kenya wabacire na nĩho kĩhumo kĩnene kĩa ruo rũrĩa tũgeragĩra ta bũrũri. Ningĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ mwega ũngĩtunya mũthĩni ta Muteci mũgũnda wake nginyagia gũkinyaga gũkua nĩ matarania ma thĩna wa gũtũra akinyagĩra mũgũnda wake igoti-inĩ. Nĩwega ũririkane Ruto afuturwo ta minister nĩ President Kibaki thutha wa kwenderia kambuni ya Kenya Pipeline mũgũnda wa Mũtitũ wa Ngong'u aiyĩte hingo ya Moi mũigana wa ciringi mirioni 272. Kibaki atacokirie ikinya rĩrĩ thutha wa kũmenya mũndũ nĩ mũici rũgwaru rĩrĩa ningĩ endirie mbembe cia gũteithia Turkana bũrũri-inĩ wa Sudan na kũmatiga magĩkua nĩ ng'aragu. Moba thirikari na President Uhuru Kenyatta aitikire kũrĩa bũrũri ta mũndũ ũrathama nginyagia kũrĩaga mbeca cia kwenjera thĩnia kwao maĩ na kũnyamaria arĩmi a mbembe kwao na ũici mũkĩrũku. Arĩaga bũrũri ta ngigĩ cia werũ kuma mũgũnda wa iharo cia ndege kũrĩa akĩte mũkawa wake wa Weston, mũgũnda wa sewage ya Ruai, mũgũnda wa thukuru ya ciana cia Lang'ata na ĩngĩ mĩingĩ ĩrĩa tũraga hĩtagwo nĩ kũiya. Ungumania ũrĩa wothe ũratabanagio bũrũri-inĩ ũrarigagia nake, kuma woici wa Kenya Power ũrĩa ũtũmĩte thitima igĩe goro, waki wa reri ya SGR nginyagia woici kambuni-inĩ ya maguta ya Kenya Pipeline. Ningĩ twanga mũndũ ũtarĩ na maitho ũtarona wĩra ũrĩa president yarutĩte thutha wa kũmũikia nja na kũhinga kũrĩa aratũragaiagĩra. Woici tũtarĩ mũiganu ti rĩmwe Ruto akoretwo agĩkuruhanio na ikuũ cia kĩriga bũrũri-inĩ kuma gĩkuũ kĩa Jacob Juma mũrangĩri wake Kenei na kũra na njĩra ya kĩriga kwa aira cira-inĩ ũrĩa wamũgomeire ICC. No ona arĩ mũndũ mũru na ũkuruhanĩtio na ngero nyingĩ, Uhuru nĩetĩkĩrire kũhingĩra maya mothe maitho na akĩnyitana nake nĩ ũndũ wa thayũ wa mũgĩkũyũ arĩ na mwĩhoko nĩ agũcenjia. No ũrĩa atoĩ nĩ atĩ rũruka rwa Kĩmbu rũtithiragwo nĩ mũng'ũng'ũtũ. Nĩ tũĩ maitho-inĩ make Gĩkũyũ gĩtirĩ gĩatiga gũtuĩka madoadoa kana thangari ta ũrĩa agĩtaga mwaka-inĩ wa 2007, kuona ona gũtirĩ mũbango wa gũkĩguna atahũraga kanina.
kweli mundu ena mitugo ino yothe no arugame king'ang'ai-ini gutwira Uhuru kana Mugikuyu ungi o wothe kuri hingo aria muona ari mwega. Ciunagwo rukomo, Kimenyi akamenya ikiunuo. Nie ndirenda thayo na ngocariria andu aitu thayo kuria guothe nguruta na ndige ati andu aitu miaka ingi 50 eguka gutire mundu gathinagio hari ari akahuraga biashara yake na akarima mugunda wake na ageka maundu maria arenda agathomithia mwana wake agathie thibitari agakora ndawa. Maundu macio nimo ndina bata namo. Mwarifu twakujua, mwarifu twakuona tu, plani zako twazijua, lengo lako twalijua tu, wataka kunyamba Kenya we utuharibie wa